Mũtungatĩri Jobu harĩa ũrĩ na mũtungatĩri Mũgunyi mere nĩ maretwo. Ĩĩ mũndũ ũramona harĩa marĩ mere nĩ maretwo. Thengiũ mũno mũtungatĩri Jona nĩ gũka ũkĩte haha. Nĩ haha. Nĩ ũka mũkĩte haha. Nĩgetha tũingĩre maũndũ macio mangĩ. Rĩu twĩ thimũ-inĩ 07 0719 Ĩĩ 07 wa rehe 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 rĩu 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 gera ho ngeithania. Ũcio nĩ mũtungatĩri Jona ciringi ngiri ng'ima. Eterera cia thimũ mũtungatĩri Cega wa Wili nĩcio ciũkaga wega. 0719 608 eh. Ũcio nĩ mũtungatĩri mũtungatĩri Bishop wa Mwea. Rũgama haha mũtungatĩri Bishop hanini. Rũciũ reke hane tarĩ we ndĩrera onokorwo nĩ maraigua tondũ nĩ moaine nĩ amoĩ. Rũciũ twĩna igongona inene mũno harĩa kanitha-inĩ wake harĩa hetagwo Umoja 3 ha maĩ. Mũtungatĩri wa Mwea twende tũmũnyitĩrĩre na gĩtũmi kĩmwe na kĩrĩa kĩngĩ tondũ nĩ erĩga kũiywo reke ah, shikilia DJ kĩhũthĩre kiugo kiugo rĩmwe nĩ erĩgĩte kũiywo ciringi 700,000 na tũrona nĩ wega tũgerie gũcokia riri ũcio hĩndĩ ĩngĩ na nĩ tũgakorwo kuo mũthenya wa rũciũ na Ngai wa Mwea kũrathime Bishop wa Mwea. Nĩ ciringi 5,000 me M-Pesa na 5 nĩ kaci. Rĩu ũkũruta nginya cia mũriũ tondũ aiga baba e haha. Ũcio nĩ pastor witũ kũrĩa Dandora ciringi 3,000. Ũcio nake nĩ mũtungatĩri Jose ciringi 1,000. Wathiĩ ũkĩmũgeithagia. Ũcio etagwo mũtungatĩri Shadrack ciringi 1,000. Ĩni, mũndũ angĩtiga irio no akorwo ahĩtĩtie mũno. Kuma kũrĩa Njirũ ciringi 500, thengiũ mũno mũtungatĩri. Kuma kwĩ mũrũgamĩrĩri waku Ibu kuma kũrĩa JCM ciringi 1,000. Asanti sana. Ũyũ mũtungatĩri Paul na nĩ ũgwĩtagwo nĩ ũgũkĩmũgeithia hau. Ũcio nĩ mũtungatĩri Mũgunyi ciringi 1,000. Ũmatirĩ mũgeni? Eh? Sawa. Mũtungatĩri Job ciringi 1,000. Aya. Ũyũ nĩ mũrũgamĩrĩri waku na Thank you. Reka mũtungatĩri Paul. Martin ũgĩcokera tondũ niĩ ndĩratangatha igongona. Ngũtangatha rĩaku na rĩakwa ũka haha. Haya, mũtungatĩri Paul Mĩrũgĩ kana Wanderi ciringi 1,000 nĩongerera nĩwamenya nĩegũtũhete 10,000 na nĩwe atũheire ngari nene ngari ciothe cierĩ we nĩ twagũtĩa mũno thengiũ mũno ũcio nĩ Martin wa Janet araiga ũrore mpesa na arakwĩra igongona ndũkanatĩre rĩake na ndũkanatĩre rĩakwa nĩguo aroiga guothe Sunday ũcio nake nĩ mũtungatĩri kĩongo wa panti nĩ atũhunjĩria wega na nĩ eka ciama haha nĩ ongerera 1,000. Thank you mũtungatĩri Njoga ũrĩa wĩtire mũhunjia ciringi 500 na araiga nĩ kuongerera ũyũ twĩ gwake hwainĩ kesha mũtungatĩri Hari Baba ũmũthĩ hwainĩ twĩna kesha nene mũno kũrĩa Umoja Thiri hau ha maĩ tũtongoretio nĩ mũtungatĩri Hari Baba na mũhunjia wa ũmũthĩ nĩ Karango wa Mũraya. Ĩni, nĩ niĩ ndĩramũkĩria 1,500 aima mũrũgamĩrĩri ciringi 500 na ũgoka igongona rĩakwa we mweri 29 kuma o kũrĩa mwĩki nĩ nĩwathamire wanjĩra anga nĩ wahinga ũracoka ũrathiĩ kũ no tũgũthiĩ hau githĩ tiguo ciringi 1,000 kuma kwĩ mũtungatĩri Mwaũra mũrũgamĩrĩri mũnene mũnabii wa bũrũri ndũgathiĩ mũno nĩgetha ndarĩrie ũhoro wega ndiona mũgĩtarĩria wega ũhoro ũcio wa wa mahoya niĩ nĩ ngũheana gĩtũmi tondũ ndakĩrĩ ho kĩrĩa gĩatũmire marũgame nĩ sawa sawa na twetereire mũthenya nĩ nguga wega ciringi 1,000 mũnabii mũnene nĩongerera nowe nĩ egũtũhete ciringi 10,000 mũtungatĩri Samueli nake nĩ akuongerera ciringi 1,000 kĩu nĩkĩo gĩtĩo thengiũ mũno mũtungatĩri rĩu ndagĩtarĩ mũnene no goka igongona we igongona nĩ Sunday ĩrĩa ĩngĩ ciringi 500 tondũ nĩ kuongerera githĩ tiguo na kĩu nĩ gĩtĩo tondũ ona nĩ aingĩ mũno me kũrĩa ngiri-inĩ na matiroka ũcio nĩ mũtungatĩri Kabukũ. Ciringi 1000. Asanti sana. Ũcio nake etagwo mũtungatĩri Jackie. Rora haha mũtungatĩri Chege Wawiri. Nĩ mũtungatĩri Jackie ciringi 10,000 na nĩ ũĩ nĩ wa kũrĩa kwanyu na nĩ andĩkirwo nĩ thirikari. Nake mũtungatĩri Jacob kuma kũrĩa Dandora ciringi 1000. Kĩu nĩkĩo gĩtĩo. Kĩu nĩkĩo gĩtĩo. Ĩni maũndũ mothe matukanio ũguo. Twaruta tũgacoka itĩ-inĩ nĩ ũndũ wa acio angĩ. Mũhĩrĩga wothe wa Sara na wĩ gũkũ rũgama na igũrũ. Sawa sawa, nĩ moke haha. Ngai moke haha, nĩ ngũheana ndeto cianyu, rũgama haha, one rũgama haha, nĩ weka wega mũno gũtongoria ũhoro ũcio. Ĩĩ, sawa. Tahũraga. Mũhĩrĩga wothe wa Sara nginya wa family, mũndũ wothe wĩ gũkũ mũhĩrĩga wa Sara rũgamai na igũrũ. Tũhũthĩre gĩtĩo kĩu, tũhũthĩre gĩtĩo kĩu na njĩra ya mwanya. Mana ndũkaheane ũrakarĩte, ndĩramũrora mothiũ andũ a Ngai. Okorwo ti kũhũta, kwĩna kaũndũ kangĩ. Mũhĩrĩga wa Sara nĩ mũranjigua? Nĩ mũrũgamire? Ũkai haha, umĩrai haha na wendo. Thank you. Acio maraumĩra maraumĩra na wendo, Ngai amũrathime mũno. Umĩrai haha na wendo. Onokorwo ndũrĩ, ũkai o haha na wendo. Ũkai tu haha na wendo. Thank you mũno. Mrs. Pastor Kinyanjui. One nginya arũgamĩrĩri ndĩrona magĩũka. Ũcio akĩrĩ guo wendo mũtungatĩri Chege Wawiri. One ta twambe tũrũgame haha mwena andũ airĩtu aitũ a family twambe tũrũgame haha. Mũtungatĩri Chege andũ aya othe wĩrorere. Nĩo twetereire na nĩ maigĩte igongona. Eh? Mũhĩrĩga wa Sara nĩ mũranjigua? Mũhĩrĩga wa Sara atĩ twetereire Sara wao oke no ma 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 atumia mamwe maũndũ. Ĩĩ. Atĩ twetereire Sara wao oke nĩ mũhĩtagia nĩ agĩũka nĩ agĩũka nĩ agĩũka kĩhiũhe tondũ nĩwe maraiga atĩ nĩwe metereire. Mrs. Reverend, Bwana asifiwe. Na thimũ nĩ gũkũhũrĩra nĩ ũrakĩoya tũthikwo tũtatũ. Ngai atumia na airĩtu Ngai mũtiĩhĩke mũtiĩhĩke tu mũtiĩhĩke mũtiĩhĩke. Thank you mama, thank you. Mũhĩkei ona angĩkorwo wĩna kĩheo kĩa mũthemba ũrĩkũ rũgamai na ndũkagirie mũndũ kũrũgama. Okorwo ũrenda kũrũgama ndũkagirie ũcio ũngĩ kũrũgama, ndũkagirie ũcio ũngĩ kũrũgama tondũ nĩ gĩtĩo tũrenda gwĩka mũtungatĩri witũ Chege. Je, wajua kwamba sasa unaweza kupata hela kila unapotumia rangi thabiti ya Unicolor? Fungua rangi yako, ukaruze kadi upate hela. Unapopaka rangi ya Unicolor, nyumba yako hubadilika na kuwa maridadi yenye hisia ya utulivu. Tuthamini, tukupatie thamana. Tupigie simu sasa kwa nambari 0700345345 na uagize Unicolor. Unicolor, hamasisha ndoto yako. Changamkia Unicolor, pata hela.